Nigatho mwiroreri wa Kameme TV uthiete na mbere na kwirorera tafarira ya Rikiratha nie njitagwo Ndungu wa Mburu ino tafarira tukurehagira o rucinde kuma iriwa Rikiratha nginyagia imerege iteka ithaa ria 3:30 na ri ni ikereka ringi twaingera ni ikereka ria gukorwo tugikorwo na direct ya o rucinde kana direct ya o muthenya thiini wa studio citu rucinde ruru twina Senator Kembi Gitura kuma kuria mwena wa Murang'a, twina muthuri ti Ngure kuma kuria mwena wa Naivasha, twina muthuri ti Karini Njama kuma kuria mwena wa Kiamba. Othe mararugama me independent candidates thiini wa icigo iria maragithie kurugama. Senator Kembi ni ararugama ni arenda gutetera giturwa giake gia Senator kuria Murang'a, mundu gwitwo Ngure ni ararugama eta mubunge kuria Naivasha, na bwana Njama ni ararugama eta mubunge kuria mwena wa Kiambu. Kamwira tuthiete guikiria hanini ni tugukorwo tukeririo horo wegie manyumba tondu muthenya wa ira thiini wa direct iria irakoretwo ikigia kana debate iria irakorirwo kuo muthenya wa ira ni kurakorirwo gukiariririo uhoro wegie manyumba, na mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro Raila Odinga arakorwo akiuga atiriri ati thirikari yake kana angithurwo gukorwo mutongoria wa bururi, thirikari yake ni igakorwo igeikurukia rent kana marihi maria makoragwo me ma nyumba, na njira iria gukorwo igeikurukia marihi macio ni gwaka nyumba cia raithi thiini wa bururi. Ungirora nayo ngwataniro kana kiama kia Jubilee na manifesto iria yakorirwo ikiruta onayo ni yaritie uhoro wegie manyumba na gukorwo ati ni gwaka manyumba 500,000 thiini wa miaka 5. Uguo ni kuga ati ngwataniro gwa thirikari ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni irigireire kana irongoreirie gukorwo magiaka nyumba 100,000 thiini wa mwaka umwe thiini wa bururi nigetha andu makorwo mena nyumba njega cia guikara. Tukwenda wingire thiini wa direct ino, na uria gukorwo guikiringira thiini wa direct ino ni gutuhurira thimu namba ri 07 kifugo 21 kana 6 kana 7 nigetha tuthie na mbere na kwaraniria. Nyanjiririe na kuria atiriri thiini wa manifesto icigirire tuonete maundu ma nyumba makiariririo muno, no ni turona hena maundu mahanaine na ni uhoro wigie gwaka nyumba. Thirikari ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akauga ni tugwaka manyumba 500,000, nake Raila Odinga akauga ni gugwakwo nyumba cia raithi. Ngurania maundu maya meri ni iriku utana kinya hau ri tutanathie break ni kugite atiri ni gukorwo tugiari horo wa nyumba icio tondu rimwe nyona tukihitiria andu aturugama turugamagirira tondu akumera maundu makumakenia andu akumera horo wa ma tondu Mheshimiwa Raila urikane akoretwo ri thirikari-ini ti mundu mweru uroka gwetha giti kia president ni ethete mbere na maita maingi ethete ari thiini wa thirikari gucantigana itariri tondu wa katiba njeru akoretwo ari nja tondu ndahotania hindi wengi na ndangigiri thiini wa bunge no urikane akoretwo ari prime minister wa bururi uyu na ari gatagati ka guthondeka policy cia bururi uyu miaka iria yothe akoretwo ari kuo thiini wa wathani wa bururi uyu. Na nigwenda kurikania andu a Kenya tondu rimwe tukona na huthira ya kuriganwo ni maundu na ihenya ati ari minister wa manyumba thiini wa thirikari ya President Kibaki. Na uria ingiramurie hwa ikonde debate iyo ni kumuria anyitire itemi ririku rewa kama nyumba mau makiria kivira kuria akoretwo arugamia miaka ino yothe kuria kwina slamu ria nene muno thiini wa Africa. O ni ngiramurie ndimurie atemire itemi ririku ria prime minister ya gwaka manyumba mau maraithi aroiga tondu githaka kiari oho gia kivira ari na hinya hindu ari minister wa manyumba ari prime minister thiini wa bururi ari mundu wa very powerful tondu kwirira andu ati ningwika maundu mau kiuria kiria kiagu ni kuni ati history ni tuteithagia kumenya uria tweka rucio tondu uria urekaga ira ni guteithia andu mamenye we mundu wa muthemba uriku umuthi na rucio ngika atia no uture wiragira andu maundu uramenya matingihoteka uramenya we ndungihota tondu ndwekire rewa ina hinya weka maundu macio na thina ucio wari oho no ni easy kwira andu matena nyumba kana mena thina wa nyumba ati ni ukumakira nyumba no gwithia rent njiremo ya kuithia rent ni uko kwina nyumba nyingi makiria gitiguo no nginya to accept ati ona murucio akite nyumba kivira akite nigetha athondeke profit na kemurucio arakobra nyumba yake kaira akite nyumba yake to kwa ihinda rinde na nyumba yake kuno nginya kobra nyumba no itagwo market forces ati market no nginya ika determine rent yoko ehana atia leo wako nyumba kivira cia ko nyumba nene high rises ikukuwa andu acio othe maikaraga kivira no makomateithikite muno na ni ngenda thirikari ikuruta wira ucio no ti gutura meragirwo tondu ni kwirirwo hindi ya githurano ni kumahitithia nigetha maikie kura mwena uria no ngikirika guikio uguo
maundu makambia kwa maundu mangitiga maria merirwo kwa maundu ma very emotive juga na githungu very emotive ona kwira andu ati nyumba cianyu ni structures na mundu athiete vegi yako babesha nigetha ke nyumba iyo na araka nigetha ateithie kugia na kutie kugia na shortage ya nyumba cia ukomwo na kiathondeke besha ko babesha na hiya kahota kuria thuru wa miaka 10 kana miaka 20 kune guthukia andu hakiri tondu uguo niguo maundu marehage thina ukona ati andu magetigira ati Mathare North kana Lavington kana kura kungi nyumba yaku yahota kuya na hinya ni thirikari rengiuka toria tweritwo hindi iri ingi nigetha ati gutuike ati andu ni rent yao ni yathie thi kana we wa ina nyumba yaku utuike ati ni atiga gutuika yaku yatuika ya mundu ungi nikio reto structure owner ugatiga gwitwo land kana property owner na tikio ke yakuthira tondu structure owner ni kuga ati structure no yeherio taikombe ke tondu gitigi handu kinyitite nikio kia batharau tikiega tondu mundu wikite ona mundu gurite matatu yake tiga kumwa ati ni mwene Kenya mukirathie na barabara no ya kuga ati ni investment yekite ateithia andu kuma Isiri moke Nairobi na ke ariho tigiti iyo ngetha besha hindi ria ari minister wa roads and public works tuonire kuria mwena wa Kibira gugiakwo high rise icio senator urauga ni uguo ti kuonania ati ari na wendi na ari no hoti na ari na plan ya gukorwo akigeria kweheria slums thini wa Nairobi ni ngiuga ndeto yo ri Raila ti mundu ongerila nake muno tondu umuthi ni ekugo rucio kaugo na ni hari na initiative yo ya ku upgrade Kibira irithuo the toy na nyumba icio igiakwo no nyumba icio ri aria maheirwo na matikarire maikarire muthenya ucio muthenya uyu ungi makiuma magicoka ku magicoka Kibira nyumba icio makianjia gukomborithia no gwathire niguo gwathire makianjia gukomborithia koguo ni tutige kuga atiriri ni tugwakira andu nyumba ona ni kaba kugie na initiative indo ithatu cikoragwo ci very basic horo wa nyumba ni very emotive horo wa irio na ni uronire no horo wa clothing ni tugie na policy ya house ownership policy iria ngihotithia mundu wothe hihi uraruta wira akorwo hena that policy na nituonete na Singapore ni magire na policy yo ya house ownership policy na igituika very very successful ino ni policy hana ate digiota kumitariri hano haha ati wega no ni ya drive ro ni thirikari ati o mwisho kana o kiria urathukuma thirikari kauga kinya kigena kiganona nani nayo thirikari ikuongerere kigena kiganona nona ukira kuga ati ni tugwakira tu andu nyumba na andu acio matire na ownership reke undu ucio korwo hena ownership ya andu aitu niguo we ukamenya thirikari yugite kinya 50% tukuongerere wake no niguo uigire program ine yo hihi gukorwo na tiri kana ona gono tu ku facilitate horo wa tiri reke ona guo hakorwo na that part ownership thini wa manifesto ici igiri mundu bona ngurere we ni urona hena manifesto imwe iria ina mubango mukinyaniru wa gukorwo tukiariririo horo wa tondu tungiuga thirikari ikorwo igiaka nyumba cia raithire uguo ni kuga ona marageria kuikurukia marihi ma nyumba rent ni ora marageria ni ukuona manifesto ici igiri ni ukuona ina mubango cirutite mubango na njira iria yagiriire na njira iria mukenya wa kawaida gukorwo akinyita kana ikimuthathaukira wega uhoro wigie gwaka manyumba na guikurukia rent no tuge atiriri ungirwa manifesto ya Jubilee informetwo ni gukorwo he undu mekite taru mauga hindi maraugire horo wa reri na mararikia koguo ni progressive koguo na makeria horo wa manyumba riu ni phase 2 ito ni marikitie ku achieve maundu mamwe no na weno enge ya NASA irauma from a point etari informed
tondu marauga tugwika na manakorwo thirikari-ini. Vice President Kalonzo hindi ria Vice President na tuire minister, nie ndi mwana ndakorire Kalonzo thirikari-ini, ona riu no ararwa na kuma hindi angikorwo ndari ekondu uroneka wetangura taguo mundu gwitwa Raila taguo, koguo marauma from a point itari informed. No aya nao ni progressive, koguo ngigeria kurora icio ciere ni kuona hena difference tondu ino ni from informed point na ino ni uninformed tondu makiuga uria bwana senator uga haha Raila ari minister wa housing project icio ikianjia na ni kuigua kwari na andu me thirikari-ini manyitire nyumba icio ona ni tumoi mokaigua ati he mundu wagire nyumba kibera na kuria kungi, koguo already hena issues. Koguo ni tutige kwira andu ati ni tukumwakira manyumba ni undu wa niguo maheo kura, na hau niho turaiga handu horu muno turure haguthie andu ici tungigakinya turemwo ni kumahe nyumba icio ni hagakorwo he thina. No igua already ni makirio ndaraca na vote uria twina ake umuthi ni vote umwe urakorwo very informed na nao magakorwo aingi mena thina. Koguo ungigeria kwira mundu na atiri kindu kiuruta guthi kwira mundu wina thina ati ni wamwirira uramuhe hope na ke ndu wa hope ya kuhe kura, na nikio naguo tukwaragia ha tukona andu aingi aitu ni kuhenio marahenio, na ni wega gukorwo tukiinform andu tugamera atiri this point o ni uria wachivetwo thutha wa miaka eno toria Jubilee rauga twikite A B C D progressively tondu hatiri hindi ngiuma ngorofa ya mbere ukaruga ya kanana taru ni mundu aiguira nginya makeri horo wa githomo marari horo wa githomo ukigeria kwirira andu na taruda ndi kuria Naivasha ngimera manifesto ya kuria hana ni ndiramera tukuruta mbia ici kuma handu hana tondu hatiri hindi ngithio kwanjia kumera ni tugwaka makorofa nduramenya kuria uraruta mbia ici ni cia muingi tondu then ukuga atiriri either thirikari yongere tax kana ikorwo igikomba muno na gukomba muno no kuongerera thiri kuri andu ati ciana ici citu cigukorwo already ni uraigua o wenyewe ni marauga ati thirikari ino ya Jubilee ni kombete mbia nyingi muno koguo ina debt nene muno no batiratwira atiri mbia ici cia gwaka manyumba maya cikumako mbia ici cia kuheana free education cikumako tondu ti free no muhakeririhwo hatiri kindu gia bure ona waigua tukiuga ati ni tuguthie mathibitari kana ku no he mundu uririha na riu ri ni job creation tugiamba gwiciria kana ni gwiciria tungiamba gwiciria ndandu makuriha manyumba magwakirwo manyumba tondu ndungira mundu ni ukumwakira nyumba tondu ni ndirera andu akwa Naivasha kamera very clearly thirikari umuthi uyu nigeretie gwikirira andu thitima no ni ngauga no tuke na alternative energy tugerie kuongerera haria tukinyitie tondu ngiturahira andu ni kumaguciria thitima ici cia tondu taru kugwithia thitima na 35 mundu ucio na wamwikirira thitima umuthi ri rucio ni akenda rihe thitima wa mwisho wa mweri na ndai na wira koguo ri ungimwikira alternative energy kana wira thirikari kana muthie bunge mwikire musaada wa kuga on import mugiati raw materials cia alternative energy ni cia hererio kiria duty niguo ati andu aya itu no mahote gwika atia guteithika tondu hatiri hindi ungiuga ati ni ugwaka manyumba nduramera kuri kuruta mbia we ono ra criticize ati thirikari ni ratumira mbia nyingi wa criticize thirikari ni ratumira mbia nyingi we ndurauga kuri kuruta mbia ukona ati ni tukova burden na andu aya itu aria mararuta mawira is a very small percentage tondu aria matari mawira ni oiki koguo we uguo ri ndunoni andu kuruta wira niguo meke atia macari ma generate income. Seneta kuringana nawe ngurania manifesto icio igiri na uria maugite uhoro wigie marihi ma nyumba na gwaka manyumba ni iriku? Mahinda-ini maturona manifesto ungirora wega ri twina kiruta vision 2030 niwe informate manifesto uria guno ukorwo ihana tondu kinya miaka 30 thire kuma twambia vision 2030 muria twakinya tugatwikinya mwaka wa 2030 ri vuru itu tukorwo kinyete handu hana kireka twago nukorwo tukiuria kana tukinyukitie makinya magutukinya vision 2030 tondu yathondeketwo ni andu a vururi uyu maikitie maitho mbere maikia maitho mbere makona tukenda vururi itu hane ate twikinya 2030 tukatwa kore tuguri developed na uhana ta mavuri maramangi marathi na mbere thiini wa thi ta Malaysia na maria mangi ati turathondeka indo citu tukura turagura indo koguo korwo twanyita vision 2030 tondu tugeretie tondu SGR urona rari ikinyite Nairobi riu na igacenjia vururi witu muno makiria ni kioneki kimwe gia 2030
na icoke yume Nairobi ithi Naivasha, yume Naivasha ithie kinya Kisumu, ithie Malaba, kinya Rwanda. Kio ni kioneki gĩa 2030. Nyumba ici tũiga nĩ tũgwaka cia kweheria slums thĩinĩ wa Nairobi na thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kioneki gĩa 2030. Ona lapset yo rakoya kuma Lamu kwambata kinya guthie gitwarage maguta na kugira maguta turukana South Sudan na bũrũri wa Ethiopia, icio ciothe nĩ cioneki na ciacoretwo nĩ amacorete hĩndĩ amacicorire na mathondekete nĩgetha tũgĩe na ũrĩa tũkwenda kwana ta bũrũri. Kwa manifesto nĩ njega, yes, na manifesto ona igwa kiuga na thorokete yake ya Naivasha ngithurwo ĩrĩa arodo mamuthure nayo Naivasha, yes, kiuria no kimwe tu kana gukinyanĩrio na thirikari no twena ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta ri at least negeretie muno kuruta wira towards Vision 2030. Turia turari horo wa laptop ri kwa mfano ya ciana cia primary school ri ona no kioneki niyo yari manifesto ya Jubilee kana ya TNA ri aigiria thirikari-ini nikuo kwa ndũmaira kuhuthio horo ucio makoiga ati laptop ati tablet ti laptop no itiari kuo mbere tablets icio no muthi ciana citu cina tablets icio na nikuo mwana ucio urathoma na tablet dahana tani ndathomithio na thireti yutaba kwandika tĩri-inĩ nĩgetha kana na idea ya kwandika joka yo kirigeta gwo thireti nĩ mũtwe thireti nĩ ndũ inyue nĩgetha ũgacoka ugatema ndemwa thĩinĩ wa thireti. Kwa mwana wa ũmũthĩ nyĩ mũthomithĩtio na turamu na blackboard na maũndũ mau mangĩ mothe no kwari na gĩthomo mũkĩarĩ kuo mbere yanyu na no twathomire tuhigire no rĩu tuya kwĩna tablet andũ makoiga ati tablet ti ũndũ ũmwe laptop magwo nĩ kwĩrwo rekei twambe to accept ati mwana ucio ndonete tablet mbere na nĩ amuhe idea ya laptop nĩkĩ tũgĩthiĩ na mbere. Koguo hena hope, hena kĩrĩgĩrĩro na maũndũ ma mothe ũreta manifesto nĩ ma Vision 2030 nĩ maũndũ atũngĩenda bũrũri witũ hane. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kuona slums ithirĩte Kĩbĩra na Mathare. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kuona ahoi kana beggars meherete thĩinĩ wa street cia Nairobi na ti kweherio nĩ meherete tondũ tondũ wa gwĩkaga makona mbia handũ wa gũtuĩka ahoi a mbeca. To gũtirĩ mũndũ weta gũkorwo arĩ mũhoi ngonya mbengwĩre gũtirĩ mũciaragwo na mũtumia atabangĩte atĩ agenda gũtuĩka mũhoi arũgamage hĩgĩrĩinĩ cia bara kĩhoya mbeca. Mũndũ arenda kuona nĩ areka ũndũ wake. Kwa nĩ wega kwĩrĩra andũ ũhoro wa nyũmba ici no tiga kũhe andũ ikeno cia maratathi na ikĩo aracokera andũ iga atĩrĩrĩ thirikari ĩno twĩnayo rĩ maũndũ marĩa ĩkĩte nĩ maroneka nĩ maũndũ mekĩtwo na kwa twĩna history ya kuonania atĩ mĩaka ĩngĩ 5 nĩ meka maũndũ mangĩ manene mũno. Tondũ tie kuhuthiriria na ha nĩ important tie kuhuthiriria tarabara varia ciakĩtwo na gekĩrwo rami thĩinĩ wa mĩaka 4.5 mĩthiru ndika twĩ hamwe tarathi timetambĩtio ndĩgwa andũ magĩcambia thitima makoiga atĩ mũrekĩra thitima nyũmba-inĩ cia tĩri kaya andũ mena nyũmba ya tĩri matekwenda kuona na thitima tondũ thitima ti ũndũ ũmwe na nyitĩra. You understand? Thitima na nyitĩra ti ũndũ ũmwe nĩ ngũrani nene mũno makĩria gũcambĩrĩria tondũ nĩreka campaign ati thitima itikenyereire andu aingi uria thirikari iroiga iyo ni siasa ya gucokia andu na thutha ndeke njuge atiriri ungirora na nĩ wega tukarora ta utwe program teno utwitira ni ngatho ni gutwita guku ri ungiuria thirikari ya President Uhuru ya ikite ni gukuonia ti ukwirira kwirira irakwira ni guongerera extension ya thitima icio njikirite ndicitambi kinyira andu ingi makiria ni gwaka barabara ingi nyingi ta icio njakite thĩinĩ wa mĩaka 5 eguka uramerera andu marona no uthi kwira andu a Kĩbĩra ati ni ngugwakira high rises na ni gũthiĩ thĩ na mĩaka mĩingĩ ti mĩthiru kuma rĩrĩa warĩ minister in charge wa maũndũ mau ma housing we mwene na maũndũ mau ndwekire ndwahingirie rĩu kwĩra andũ arugũtwo kwĩna gĩthurano wona gĩathira nĩ kwamaheire hope itegũkinyanĩria tondũ ndĩgakorwo ĩrĩ priority yaku mĩaka ĩngĩ 5 eguka tondũ wakinya nĩ ũkona atĩrĩrĩ ũrĩa warĩ metwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa warĩ mũnene rĩ noguo no mũndũ ũtarĩ na hinya wa kũmeka kana gũtarĩ na wendo wa kũmeka. Thaa ici rĩ ngombo ya Kenya ĩkinyĩte ciringi tiririoni 4 ũguo nĩ kuga atĩ mwana ũraciarwo mũthenya wa ũmũthĩ ena roni kana ngombo ya ciringi 90,000. Kũringana na mũbango wa thirikari kana kũringana na kĩoneki na manifesto ya Jubilee mbeca cia gwaka nyũmba 100,000 thĩinĩ wa mwaka rĩ na wongereire oro uguo ni kĩoneki-inĩ o kiu kia manifesto ya Jubilee nĩ kiugĩte nĩ gũgũkorwo kwĩna free secondary education kuma January rĩ mbeca ici cia gwaka
nyumba ici ngiri igana rĩmwe rĩ cikuma nako tukimenyaga atiriri thiini wa Kenya ni ithuĩ tukoragwo twi bũrũri ũmwe ũrĩa thiini wa kũrĩha tax nĩ tũrĩhaga igoti nene mũno mbeca cia gwaka nyumba ngiri igana rĩmwe thiini wa mwaka cikuma nako kagwira atiriri rĩrĩa yakawa 1899 rĩ 1899 mwaka wa ngiri magana mana na mamĩrongo na kenda rĩa mbere twĩna yambĩrĩirio no ĩracenjirwo nĩ SGR rĩu rĩ ngerera to nĩo mamekaga rĩ yarehete thĩna mũno thĩinĩ wa budget yao makiuga atĩ ndĩkarĩhĩka right makiuga nĩ mbeca ĩraikio irima no kũrerio ndĩakirwo bũrũri ũndũ ũngĩahingũkire ũngĩtũraga wĩ nduma-inĩ no rerio nĩ acenjire bũrũri mũno koguo rĩa tũrari horo ona we mwene watuĩka interview rĩ rĩo gũthiĩ ũgakomba mbeca bengi rĩ ndũtaraga atĩ ciana ciaku atĩ no nĩ thirĩ ũramekĩrĩra ũkombaga nĩgetha ũmahe ũtũũro mwegega kuri ura wewe naguo nikio rathi bengi nigetha umathomithie weke maundu maria mangi koguo tukuruta ku mbeca cia gwaka nyumba ngiri igana rĩmwe kira ikubatara kunina nino ni corruption thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondu 1/3 wa mbeca icio ikuithia muko-inĩ yaku na yakwa na ni corruption ri icio ni mbeca igika maundu maingi muno one of the kindu kimwe kia maundu maria mangithukia bũrũri ũyũ witũ muno na ũhoro ũcio nĩ waritio muno president witũ nĩ aretie ũhoro ũcio muno ni corruption to corruption ni rega 30% ya ũtonga wa bũrũri ngure wewe ukuga atia icio mbeca cikuma ku otoria bwana seneta uga nini njui ona kibiashara mundu ugaga you create a problem wakinya hau niho heragwo atiri kuhota kuruga ndaraca iyo tururugo turuga atiri reke tukirie tondu taru bara icio ni ikuhingura riuga taru transport time taken kuma Nairobi gukana kuma Mombasa gukana Nairobi ni ya reduce wo koguo ukona ati andu ni makuhota kuruta mawira makiria bia cio ni cianyihanyiha ukoneta kuma Mombasa ni undu wa SGR tungihota go save through that tungihota go save bia citu no guo na tuhote go create farashi hinguke mabiacara maitu mongerereke nitugukorwo twi handu koguo tutingiuga tuikare haria turi ati tondu ni turetigira ngombo reke tuthi na mbere nacio openings ici cioka to make sure otoria bwana senator uga corruption ya reduce wo to maximize na githungu ria tugaga niguo tuhote kunyihanyihia ungumania uyu ri tondu kunyihanyihia ungumania wanjiriirie rwimbo ruu rwa kunyihanyihia ungumania na kurwa na ungumania rwanjiriirie nginya kamuira Kenya gite wiyathi ri miaka 54 riu ri tukurwa atia na ungumania uthire ungumania ungithira o mundu angioya itemi na nitukwaritie haha hindi wengi tukauga atiriri mukenya wothe ithu tu supportaga corruption kana ungumania ukona ati andu ni informed ukamenya nama uyu mundu uyu niguo wira uria arutaga ugacoka ukamuhe giti na ni mukora nama mundu uyu bia ciake arutite ungumania-ini kana ekite atia na mundu ucio niwe muraugiriria mukihuragira makofi ukona ithuĩ tũngĩanjia kuoya individual responsibility o mundu oe haria ri individual responsibility no tucenjie no tũngĩkorwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũra support corruption iyo nĩ kuona nĩ hakũrehe thĩna tondũ tũtingĩkĩmenina but nĩkĩo ũraigua atĩ andũ ta ithuĩ nĩ tũranjia kũingĩra ũtongoria-inĩ andũ arĩa mena information tũgerie kũ-inform voters yaitũ tumere atiriri ũngĩkorwo nĩ itũra tarĩa kwa Naivasha niĩ ngũka njĩke ABCD niĩ njĩkaga ũũ ngoretwo ngĩka ũũ nginya harĩa nginyĩtie na andũ nĩ moĩ koguo ũngĩkorwo ũgĩka ũguo na nĩ ũrauma wega na no tũkuga na nĩ ũkuona kwĩna tũmathĩna tondũ andũ aingĩ aitũ arĩa mara support tondũ nĩ ithuĩ tũsupportaga corruption ĩyo we wanyitwo nĩ borithi ũkwenda kũmũhe ngiri nĩguo akũrekererie wathiĩ ndukwenda kwara raini okorwo nĩ ofici cia lands ukwenda kuruta fairo yaku na ihenya ukaruta kanyamu nduri na time ĩyo nawe aruti a wĩra maikaraga ũguo kamenya utangĩka ũndũ ũtangĩndehera kina ndũngĩka atia ndũngĩgĩa service iyo ukona mundu akaruta wĩra gwa thirikari kana harĩa araruta wĩra ati atangĩkorwo umuonete kana ekĩte atia wĩra ũcio ndũngĩthiĩ na mbere Njama riu nani ngiongerera hau nĩ nguga atiriri wĩra ũrĩa munene wa thirikari kwendia cukari kana kwendia mutu wĩra ũrĩa munene wa thirikari nĩ gũ create conducive environment ya gũtũma ya gũspa growth ya bũrũri nĩguo ongorwo nĩ mabarabara maya tũraka ongorwo nĩ mĩgithi nĩ reri ĩno tũraka
ikahingura matura ikahingura bururi ika encourage kindu tugwita investment yuke kundu guku tondu infrastructure ni njega tondu security ni njega na maundu maria mangi mothe ni magirire ogoro ni ithui turarutira ithui abunge turarutira andu wira ogoro ni ta kuria gwakwa Kiambaa farako gatigirira fara ciothe ni njega ngaruirira gatigirira fara ciothe niki ni njega niguo itura riu nario rikure andu mahingure mabiacara thirikari ikona mbeca ogoro ni arimi tukamanyitira itemi koguo horo wa mbeca icio uriga horo wa ngombori icio hatiri hindi bururi ungikura hatari na ngombo no cio niguo wira wa thirikari uria munene igakomba igathondeka itura kana igathondeka bururi ithui turaruira ite ici tuka make sure ngoro ni mbeca iria turaheo ta cia CDF na tarau ta gwitu heagwo makiria milioni 100 igathii ikarutira Wanjiku wira ikahingura ki itura thitimeo munene wa bururi arekirira andu ya security irona kwina mubango ucio wa matawa ni maguteithiriria itura riki atia ugitiri ugacire andu marute wira ona mangihota kuruta 24 hours hindi amaruta 24 hours ni marathondeka mbeca thirikari ni rona ki ikoti kuma handu hariku makahotana kuriha thiri uriku thiri uria koguo uhoro wa nyumba icio thirikari rauga ni gwaka githomo giki ratwirira ithu tukuriha no nayo thirikari ni gukorwo create environment iho ya gutuma turute wira niguo tuhote gwika maundu mau mothe. The senator toro niwe ugire horo wigie ungumania na senate ikoretwo ari bunge mwe ikoretwo orotetwo muno horo wigie kurwa na ungumania tondu twaugire to devolve maundu twatamburukia tugitamburukia maundu mothe nginyagia ungumania gwatuika kwina ungumania muingi muno urathie na mbere thiini wa counties thiini wa county ya Murang'a ri we no orotetwo muno ni gutuika ati mutirutaga wira na governor na kuringana na uria gukiugitirie ndirauga kuringana na uria gukiragwo ona governor ni augite nduru wathie nginyagia wabici yake thiini wa kuhurana na ungumania ri wira wa bunge ya senate thiini wa kuhurana na ungumania kuria county ini ri tobe tuerethere atiriri wira wa senator ukoragwo uri uriku thiini wa kuhurana na ungumania thiini wa county wagweta maundu maingi thiini wa ndaikewe mu jokere nginya wakwa to jokere nginya aca ni ndaigua mutiro wagwetwo no muitana itananyita ti horo makuga ati ndurutagira na governor wa Murang'a no ya kumenya ati senator ndathuragwo arutira na governor hau andu mekwenda merwo na mamenye na manyite uguo wega muno o mundu athurito kuruta wira uria athurito ni kuruta ni katiba na katiba no twinayo ni yugite wega wira wa mundu o mundu ni uriku na ukorwo athoma gicunjĩ kĩa 93 gĩa katiba nikio tarire wira wa senator na wa senate ni uriku to hena senator na hena senate na wira witu ta senate undu uria munene muno wa mbere ni ku make sure kana kuhakikisha ati nyumba yo ati county o the thini wa bururi ona ni 47 ciothe ni ranyita kiria kiagirwo ni kunyitwo ni county koguo muothe icio ni mbeca iria iraheanwo ni thirikari iragairwo ni thirikari right na ni mbeca nyingi na bia icio ciothe igayagwo igerete thini wa nyumba ya senate tondu senate ni thondeka formula urikane county tigaheagwo mbeca ciganaine tauge nyita county ta ito ya Murang'a ina andu makta milioni 1 na kindu muthi wathi county ya Kiambu kwina andu makiria milioni 1 na 0.6 yorwama ugitarora Kiambu ihana na Murang'a ihana mathina maria andu Wanjiku na muno mahanaine no Kiambu na Murang'a itingiho mbeca undu umwe to Kiambu kwina andu aingi makiria hau ti thina uratarwa Wanjiku ni namba ya andu aria meku uingi wa andu wathi Turukana ire yothe Turukana nene kuri Central Province eikitu na ni county imwe tu na andu amari thini wa Turukana othe maigana ni anini kuri andu aria me Murang'a county no ni maraheo mbeca nyingi kuri Murang'a county tondu bururi wao ni munene muno na thina wao ni munene muno makiria na menda guteithio mokire wega wa devolution twina yo muthi neti thirikari iria ikuo
tie tuaga nĩ mbeca cigana igũthiĩ kana kũrĩa kũngĩ. Mĩaka ĩrĩa yarĩ hau mbere ya twari kuo ithuĩ nwonaga thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩkiuga mũnaga gũtigũthiĩ mbia tũmonaga ndĩtũsapotaga, gũtigwakwo barabara, gũtigũtwarwo maĩ, gũtigwĩkĩrwo thitima tondũ ndĩtũsapotaga. Nĩkĩo katiba ĩno ĩkuo yathondekire atĩ kana nĩ thirikari kana no wĩkuo kana no wĩkuo, kaunti no nginya gũthiĩ mbia ciagwo nĩ gũthiĩ tondũ nĩguo watho ugĩte. Nĩga kũgĩa na president ũtena wendo na andũ akũndũ kũna ndena hinya wa kuga kana gũthiĩ mbia kana gũtigũthiĩ na mbia, gũtigũthiĩ mbia tondũ nĩ watho ũroiga no nginya gũthiĩ mbeca. Na ithia igĩrĩte nyũmba ya Senate, na Senate no ĩkorwo na power kana authority rungu rwa katiba ya gũtuĩria ũrĩa governor na county government marahũthĩra mbeca. Court question ya kuga atĩ Senate ndararuta wĩra na governor, na Senate ndena gĩtũmi ya gũthiĩ obici ya governor tondũ mathabu maronania tondũ batani kũmenya project iria ireko thĩinĩ wa county yaku kana irateithia Wanjiku kana itiramũteithia kana irahũthĩrwo kungumania kana ti kungumania kana irathi mĩhuko-inĩ ya andũ. Na he mũndũ wĩtagwo Auditor General ũtaraga mathabu ma county o mwaka, na mathabu matarwo report ĩyo nĩ ĩtwaragwo thĩinĩ wa Senate. No nginya Senate ĩnengerwo copy ya report ĩyo o ya county o county. Nĩkĩonaga Senate ĩgĩikara thĩ ĩgacirĩrĩra mathabu mau ĩkĩonania ũkona governor nĩetwo nĩ Senate agoka nĩgetha agatarĩria na agacokeria andũ a county ĩyo na Senate ĩkandĩka report. Na Senate yandĩka report ĩyo to Senate na hinya wa kũnyita mũndũ kana kũmũtwara njera, tũtũmaga report ĩyo kwa institutions cia thirikari. Gatũmwo kwa deputy EACC, gatũmwo kwa EACC, gatũmwo kwa DPP, gatũmwo kwa AG. Nĩgetha aikone twĩkĩte recommendation mũndũ ũcio athitangwo kana makĩria eko kĩrĩa tũtana gĩthũngũ surcharge to no ũthitangwo wohwo na no eko kĩndũ gĩtagwo surcharge ũcokie mbeca iria cia mũingĩ woe. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩte koguo ngĩkwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Senate twĩ na Public Accounts Committee itũ nayo nĩ ĩrutaga wĩra ũcio na ĩheaga report Senate yothe tũka-debate tũka-adopt report kana tũka-kũmĩandũ. No tũtirĩ tũrona governor no ũmwe rĩu njĩraga andũ atĩrĩrĩ, naguo na kiugo nyendete kũhũthĩra maita maingĩ mũno, ngui yaku rĩ yakuga nĩgetha ĩkuonie kwĩna mũici-rĩ ndũrona ngui yaku ĩtwara mũndũ borithi, nĩwanyita? Ũcio nĩ wĩra waku rĩu we mwene na andũ amagwo nĩ kũruta wĩra ũcio gũtwa report. So the point I'm making nĩ atĩ ithuĩ ta Senate nĩ tũrutĩte wĩra witũ na njĩra nene mũno, na report iria twandĩkĩte na ũmenye report yanandĩkwo na ĩgatũmwo kũrĩa yagwo nĩ gũthiĩ. Ndũgecirie atĩ ndĩagwo nĩ kũngania rũkũngũ tu, no nginya ĩguũrio na ĩrorwo ĩroiga atĩa. Koguo ndakwĩra atĩ Senate no nginya tũrũmĩrĩra katiba yugĩte. Ndakwa Senate na hinya wa kũnyita mũndũ mũtware njera. Hau nĩ andũ magũrũ kũnyitaga mũno. Failure ĩha kana failure first of all indictment njuga na gĩthũngũ ĩrĩ kũrĩ institutions iria ciagwo nĩ kũruta wĩra ũcio tondũ o mũndũ ena wĩra wagwo nĩ akĩruta. Tondũ ona ũngĩnyita mũndũ ũmũtware kwa EACC ya kũmũtwara igoti-inĩ nĩ tũtũngĩka. EACC ĩngĩgũtwara igoti-inĩ igoti rĩkũrekereria nĩ ũndũ wa hatiuma na oitha kana nĩ mahakĩtwo DPP nĩ autĩte wĩra wake kana EACC nĩ autĩte wĩra wayo. Koguo nĩ wega tũmenye atĩ kwĩna institutions na mawĩra mothe nĩ magayane, no kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ atĩ mũndũ agĩtwo watchdog ta Senate yatuĩka nĩ watchdog ya county governments. Aĩkwo nĩ kũrĩ nyũmba ĩrutĩte wĩra na ĩkaruta na hinya mũno wa gũkorwo ĩrĩ watchdog nĩ Senate. No mahĩtia mangĩtuĩka nĩ maroka tondũ corruption ĩkĩrĩ okuo thĩinĩ wa counties. Rĩu ndũngiuga atĩ nĩ Senate ĩtũmĩte kwĩna corruption, nĩ andũ arĩa mehokeirwo mawĩra mau mangĩ. Inyuĩ mũrarũgama iturwa cia ũmbunge kũrĩa Kiambaa na kũrĩa mwena wa Naivasha. Tũngĩrora thĩinĩ wa kamĩtĩ cia CDF hau nĩho naho ungumania ũkoragwo ũkomeire hau, nĩ tondũ ona angĩkorwo mũmbunge nĩ atigire gũkuruhanio na kamĩtĩ ya CDF akĩrwo no atuĩkire tu patron, no tuonaga ambunge nĩo mathiaga tarĩ hand picking kana nĩo mathiaga gũthura no gũkorwo mũmemba thĩinĩ wa kamĩtĩ ici cia CDF. Ũguo nĩguo hihi tũngĩkorwo tũkĩanjĩrĩria kũrũa na ungumania thĩinĩ wa kamĩtĩ ici cia CDF. No rĩu rĩ inyuĩ rĩ thĩinĩ wa icigo mbunge cianyu rĩ thĩinĩ wa mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ CDF nĩ yateithĩrĩria andũ arĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria rĩ, mũbango wanyu nĩ ũrĩkũ na gũkorwo mũkĩeheria ungumania thĩinĩ wa kamĩtĩ icio? Twanjĩrĩrie nawe Ngure. Ta niĩ ndĩ itũra rĩho rĩtagwo rĩa Naivasha na Naivasha nĩ cosmopolitan. Naivasha
ina makabira mothe tondu ngwiciria hatire kabira itari Naivasha na kiria gia bata muno ni ku involve andu mena wigiririku urehe andu CDF ine ta riu nie mahegete uria ndiraugire very clearly ona muno tutirarora bia cia CDF tondu twina investors ingi muno ku na investors yacio ona ataya mahua ta riu Naivasha ni iguite ni utongoragia na horo wa mahua kwina Kenya na indo ta icio no ngauga atiri gi constitute group yakwa ya andu makoro maria CDF no muhaka ucarie kabira ciothe ni represented hena youth no thie tondu ni ukorora riu miaka yakwa ni itikiritie thurwo riri ringi na ngathie kia governor na thie na mbere uguo koguo ingienda guthie no muhaka ndutire andu a Naivasha wira make sure ati oko ni CDF yo ni rahutia Wanjiku kuringana uria yagirire na nie ni njugite uguo muno na ngauga atiri ona nie no ndire moragia kiuria koguo nie ona ngiko ndi patron no muhaka twakorwo na andu ati ona mathie kwi Wanjiku ni tukuhota kumoria kina kirekeka niki kina kirekeka niki na hakorwo na ninge andu acio CDF makorwo na value added ati ugikorwo ni mabarari twina engineer ugikorwo ni issues cia health twina ndagitari ugikorwo ni issues cia education twina mwarimu ugikorwo ni issues cia na twina nginya andu a kanitha niguo ate andu acio no magicoka moke morie ciuria no riu ri andu aingi na aria manakorwo ho kabere makoretwo makiri handu aratao political supporters ite-ini icio na ni kuigua na taru guthirie kuria siasa kaigua ni ndia gu support yo kanjikirie gatiga CDF ndarenda gite gia CDF ati tondu angigua ni gia bure ni tondu ni aramenya ati hau niho hena tumaguta niguo nake akorwo iki koguo ri ni ne ngwira andu ati it is important na hena gibata munene muno ati mundu wothe urenda gite go constitute na angikwo ni agukorwo ena uria angika make sure ati group yake iria igukorwo ikirora maundu ma CDF ikorwo ina wigiririku tondu ni andu aitura aria mena standing twanyitanira ati okorwo ni mundu taru okorwo ni Council of Bishops makune mundu umwe o wenye mathure agikorwo ni arimu mathure mundu umwe niguo kungikorwo ati kwina issues ici cirenda ati basari tondu arimu nio mena wigiririku wa kumenya ciana iria marathomithia ni iriku ciina mathina o wenye mageka vetting Keitu ethimu Kameme TV hello Mwega Mwamburu. Uhoro waku ngura? Ni mwega muno. Uhoro wa Thika? Thika ni kwega ni twara ko wega. Ukwenda gutwira atia rucini ruru ngura? Amba ngizirie ageni itu mandike ni Senator wa Murang'a. Ndagithika muno. Ndagithika muno. Ni kwenda kwari horo cio manyumba ici. Ngo Jubilee akiugire na nasai. Hiyo tena ndo tangihota keka tondu riri. No korwo ni ithaka gutituire. Ona korwo ni tire tauni ciothe tondu ikuoneka tauni imwe. Kuria kungikara andu aria me tauni acio marikaga atia ona korwo ni mbeca ta icio ri cikuma ku cia gwaka ni undu uria ingĩenda kuga ni atiriri korwo mena bata na Wanjiku ri magĩrĩirwo nĩ kũmũgũithĩria maica makorwo me thĩ nigetha nyũmba akahota kwĩrĩhĩra ũrĩa ũraharĩha nyũmba nigetha ona mwaki ũyũ wa nyũmba ri okorwo nĩ materials nĩcio ciagĩire goro mũno nikio wonaga mũrĩhia wa nyũmba ararĩhia nyũmba goro tondu materials cia kanyũmba ina goro no cingĩgũa rĩ nona nyũmba yake ndekũrĩhia goro ũguo makoro no mahote maica macoke thĩ ta hau kabere rĩ at least na gĩcunjĩ kĩnini rĩ no nĩho Wanjiku angĩteithĩkĩra no maiga ũguo megũteithia amwe matigũteithĩka andũ othe nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa meciria macio geithia mũno andũ a Thika sawa reke tuge thimũ ĩngĩ Kameme TV hello bwana Ndũng'ũ ũhoro waku wakati mũno Ndũng'ũ wa Nyambura Thika wa Nyambura ũhoro wa rũcinĩ wakati mũno ũkwenda gũtwĩra atĩa ni kwenda kwaria ũhoro wa nyũmba icio nĩikarĩra arauga rĩ ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhoteka ona korwo nyũmba nĩ ciagũaga rĩ ũmũthĩ rĩrĩ tũngĩrarĩhio raithi tondũ ndĩrona kaithia thirikari anga nĩtayagire handũ ĩngĩgĩakĩra andũ ĩnĩgetha gũgĩtuĩkagia atĩ nyũmba nĩikũrĩhio raithi ona ũcio angĩkorwo arĩa meho matirahota rĩ nake no ekũremwo aya nĩ ngatho mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku nawe geithie mũno nawe andũ a Thika reke tuge thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Ndũng'ũ Isa wacoka mwena wa Thika rĩngĩ Mũnyĩrĩ wa waya gũtirĩ na ũru Ndũng'ũ ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Mũnyĩrĩ rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa njugaga Ndũng'ũ rĩ
Andũ nĩ mohĩgire. Andũ nĩ matigire gũkuagwo ta andũ mataramenya ũndũ. Andũ nĩ mohĩgire. Ũguo maũndũ mangĩ mũndũ aratũrĩrĩra matingĩhotekeka na kũngĩthiĩ atĩa. Tondũ Mr. Ndung'u tondũ nĩ tũroraga tũkona andũ acio rĩ, tũngĩrora okorwo nĩ ũhoro wa nyũmba rĩ, andũ aitũ nĩo mahotaga makoragwo magĩkomborithia nyũmba. Mangĩcoka matwĩre atĩ nyũmba nĩ ikũgwa, nao tũtionaga makĩingĩrĩra ũhoro ũcio wa mĩaka ũguo mũno. Rĩu maũndũ mangĩ nĩ maritũ na matingĩhotekeka ona atĩa. Nĩ ũkuona thirikari tekũhota gwaka nyũmba 100,000 o mwaka o mwaka? Gwaka no kũhotekeke. No na rĩu arabu ningĩ ũndũ ũngĩrema nĩ Kenya, tuge ũrĩa Kenya ĩigana noguo ĩigana ndĩrongerereka. Na no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na kũingĩha. Rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, no tũgĩtuĩkire tũgĩaka nyũmba theri gũtirĩ handũ tũgagĩtigia ha gũgĩaka kana ha gũkĩrĩma. Nĩ ngatho mũno Munyere nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, ũgeithio nawe andũ a Thĩka. Arabu njoke gũtie rĩrĩ Mr. Ndung'u. Yes. Ũhoro wa corruption. Nĩ tũrona onao acio me thirikari-inĩ ĩyo, acio rĩu thirikari ĩyo ĩngĩ ĩkiuga no ĩgĩũke rĩ, thĩinĩ wao kwĩna andũ maungumanĩtie mũno na tũkona nĩ maungumanĩtie. Ũngĩhota atĩa kũrũa na ũndũ nawe nginya andũ arĩa me thĩinĩ waku marĩ ona ũndũ ũcio acio mũrauga mũcagũrwo nao? Nĩ tũkona nĩ gũtũkua maratũkua wana. Nĩ ngatho mũno Munyere nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, geithia andũ a Thĩka. Ngũmageithia mũno. Reke tuoe thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ndĩrahũra kuma Murang'a County. Twĩke atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Wambui wa Njoki. Aya, Wambui horia TV yaku tu please. Aya, nĩ ngatho mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa Wambui rũcinĩ rũrũ? Wa mbere nĩ kũgeithia seneta witũ wa Murang'a. Wega mũno Wambui ngatho. Bwana Kembi, ndamũgeithia rũcinĩ. Twageithĩka. Wa kerĩ nĩ kũmwĩra nĩ arutĩte wĩra mwega Murang'a. No nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora ũrĩa tũgũcoka, nĩgetha angĩcoka arũe na ungumania ũrĩa wĩ Murang'a County. Koguo ona andũ arĩa mehokeirwo Murang'a County matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrekererio nĩgetha Wanjikũ agatuĩka wa gũteithĩka, tondũ nĩ mbeca nyingĩ irekagĩrĩrio mũno kuma national government igacoka kwaga gũtũkinyĩra. Kwa mũhano maũndũ marĩa matũrigicĩirie ta ũrigitani na ũrĩmi, ũgakoraga maũndũ marĩa marekwo ti maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra mbeca icio. Koguo nĩ ngwendaga seneta witũ atũtarĩrie makinya marĩa akuoya gũthiĩ twathi na mbere nĩgetha gũtuĩke atĩ Wanjikũ hĩndĩ ciothe Murang'a nĩ arakorwo agĩteithĩka na kĩgĩna kĩrĩa tũrakorwo tũkĩgaĩrwo kuma national government. Nĩ ngatho mũno Wambui nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, na reke tũgerie gũcokia ciũria ici ciakorwo cikĩũrio. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere kamũira tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mũingĩ rĩ, nĩ gũkoretwo inyuothe mũrarũgama mũrĩ andũ kĩũmbe, na nĩ gũkoretwo kwĩna andũ othe marũgamaga marĩ andũ kĩũmbe. Atĩ? Andũ othe marũgamaga marĩ andũ kĩũmbe, kana wenda kuuga atĩa? Independent. Na kĩu tikĩo kiugo correct kĩa independent. Thomithia Gĩkũyũ senator. Tũkĩamũti mũtarũgamĩte arĩ mũndũ kĩũmbe. Tũkuga atĩa na Gĩkũyũ? Tũkĩa mũndũ arũgamĩte atĩa na kĩama. Mũndũ tarũgamĩte, aya, ũrũgamĩte ta inyuothe mũtiruga, atirĩ mũndũ ũrũgamĩte na kĩama haha. No rĩu rĩ, nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbunge rĩ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩ, nĩ arakorwo akĩenda thigari cia gũkorwo agĩthiĩ kũmũtetera kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Thaa ici watho ĩhĩtũkagio thĩinĩ wa mbunge nĩ tondũ wa ũrĩa tugaga tyranny of numbers. Kũngĩkorwo inyuĩ nĩ mũgathurwo gũkorwo mũgĩthiĩ thĩinĩ wa icigo mbunge iria mũrũgamĩrĩire nawe seneta kũrĩa mwena wa Murang'a rĩ, mũtongoria wa bũrũri egũkorwo akĩmenya atĩ ena thigari cia kũmũtetera kana cia kũmwĩrũĩra kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, tũkĩmenyaga wega biũ atĩ mũtigũkorwo mwĩ thĩinĩ wa kĩama gĩake. Twanjĩrĩrie nawe seneta. Kĩrĩa kĩũria kĩega mũno, tondũ nĩ nyonete andũ macokete makoretwo mokĩte gũkũ Kameme na ngamona thĩinĩ wa television ingĩ makĩhenia andũ a bũrũri, tondũ siasa ĩno ĩrarehwo ya andũ ya maheni nĩ kwenda eherio gatagatĩ-inĩ gaitũ.
tutirugamite independent tondu wa kwenda kurugama independent no ni maundu maria mekirwo hindi ya nomination hau andu mekwenda manyite uguo no ni mekwenda kuririkanio nie ngoretwo ndi Senate na koguo ni andu ti andu ingi mangijirwa Senate irutaga wira tondu ni ngoretwo ndi ku na ngoretwo deputy speaker wa Senate na ni tu uria party irutaga wira na nie na ni ngwenda kuga uu na njokere itegwitigira ni support yakwa na nĩ ngwenda gucokera maita maingĩ muno niĩ ngoretwo ngĩhe president Uhuru Muigai wa Kenyatta ona mũthĩ ndathiĩ Murang'a campaign ya gwĩka ũmũthĩ na rĩrĩa ngoretwo ngĩka hoyagĩra president Uhuru ikura ona itanehoera kura ciakwa tondũ njĩtĩkĩtie policy yake na njĩtĩkĩtie ũrĩa aruta thĩinĩ wa bũrũri witũ na ndagweta maũndũ mamwe ma Vision 2030 marĩa hotete gũtwarithia na mbere ndarĩ ũhoro wa barabara ndarĩ ũhoro wa standard gauge railway na ndarĩ ũhoro wa thitima ndarĩ ũhoro wa laptops maũndũ maya mothe mekĩtwo nĩ thirikari tũkĩmonaga koguo kuhenia andu ukaha kwira andu ati ungithura senator utari wa Jubilee eguthikurwa na president ingirwa na president ni Kinano ni Kebi wa Gitura uria ngoretwo ndi thiini wa ku support policy ya president na ngoretwo ngirugama nake hingo ino yothe nejo gwetha kura ti kaundu kahuthu na ikio mundu ukaha television yako akaruma andu wa independent ara marugamite na independent mundu first of all akabaka ya kura cia andu independent ara marugamaga nao acoka hakumahunjiria atira mundu wa independent yari mundu muru eo maundu macokia bururi na thutha na maria matuma kuhane ta kugia na ngahiha ni maundu ta mau magwiciria ati no uheni andu no athuri atwina ndaigua moiga Wanjiku ni acanukire muno na Wanjiku ti mundu wa kuhenio na kuhe maundu matari makinyaniru no muthi ungithie Murang'a no thikura kungi guothe andu ni megukwira iyo turathura atongoria tutirathura kiama tondu kiama gutiri no ndukirongerera turathura mutongoria tondu mutongoria wa Murang'a ndirona uria agicoka atuike ati no athia karwe na president he mundu rokire ha kwira andu ati senate no evuta president kwa andu independent no mavute president riu nie ngoretwo ndi thiini wa senate na tukoretwo tuika impeachments na tuika maundu manene muno ma bururi uyu na ngwenda kwira andu a Kenya haria maraturora umuthi oguo twamera uhoro ati Wanjiku ni acanukite mwande uca kuhenio ni andu matige kwirwo ati twathurwo tani ndathurwo ta senator wa county tene ndiguhota gusupport thirikari ndathurwo senator wa county tondu na wetekio ni nguthurwo ora toko ngakwo ndi senator ni ngageria gurwira gite kia deputy speaker wa senate kia ngorotwo ndi nakio na ni ngwenda kwira andu a Murang'a aria marathikiriria ati ni support yakwa ya thirikari na ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta particularly ihana oria koretwo ihana hingo ciothe no muthi ndoka Murang'a no gukawikira president campaign kwa gothe gukwode guarantee yaku kana uma waku ni ati ni record irio koretwo andu magite wira andu magite uhoro wa kuhenia andu na ni hau ni gwera gwera ke mutunjuge ati andu magite undu wa kuhenia andu naguo riu maramahenia ati andu wa independent wona mathurwo ni meguthie kuhura mutongoria mageci ati Wanjiku ni ekuheneka no gutiri mundu wa Murang'a utoi musimamo wa senator wa Kebi wa Gitura ne twakigua musimamo wa senator no inyue na inyue tutiwe record yanyu ni iriku tondu mutire moingira thiini wa bunge guarantee yanyu ni iriku ati ni muguthie kunyita mutongoria wa bururi baru mutiguthie tugaga kuhurwo ngudianda ati mundu athie mwatuga kwina motion kana kwina watho renda kuhitukio ugeterera kuhurwo ngudianda ni mwena uria kuigua wina uritu tani ni njiguite uguo kuria mundu na Ivasha na ngauga atiriri ona ni ugutheka werwo uguo tau ndi mundu munini na nie kuringana na uria njui hatiri hindi ungihura ng'ombe no mikame nie ndirathi kurutira andu a Naivasha na kurepresent andu a Naivasha wa mbere ndiramba kuhoera Uhuru wa Kenyatta kura wa keri ni ndiramenya ati miaka iria ndi nayo kungithii uguo tondu ngurutira andu a Naivasha wira na ni njui ni makuhe kura no nyende guthii ona ngatuika ona governor ona thii na mbere koguo no muhaka ndute wira na thirikari yeho na ningi nituonete andu maingirite na ciama na magathama nituonete andu mana korwo na ona oroku Naivasha ukona mundu ari thirikari na akoretwo akirwa na munene wa bururi no riu tha ici ni reigua mundu ekirite ni njui no ekirite ngothi yake ya mburi na ng'ondu koguo ri ithui hatiri hindi tungikorwo ati we ni akumenya uria uguthie hatiri hindi mundu angianjia kwaria uhoro uria gugoka na gutiri kurakinya na tondu ithu ni ithui mbeu njithi na turamenya uria turenda ri hatiri hindi ungirwa na thirikari na ni urenda guteithie hakwa nie mwenye supportete Uhuru kumusupport
na support thirikari to ni gwenda Naivasha kweteithike koguo hatire hindi ingirwo na hatire hindi mangikona meciria makwa ati manjie kuga ati nie no thi ndwe na thirikari na yet aria kwanza marari uguo tuwe history ciao tuwe nginya manarwa na mutongoria wa bururi in other venues koguo mangeje kuruta story cio ni propaganda na ithu no tume no tukirute hatire hindi ungihurana muthungu ni ugaga ati nyeki kiria nyumba-ini ya ngirathi ajie guikia mahiga tona mo maku mangeje guikio ugutemengwo nginya ni ici icio Mr. Jama wewe ukuga atia ngora kucangira uhoro wa nyambe njangire uhoro wa corruption tondu turaheka mweke ga kucangira corruption kuria uhoro wa na muno uhoro wa uigiririki wa CDF na njuge hingo ciothe corruption yajagia na mundu individual angikorwo we nduri mundu wa kwira andu ma we mundu wa maheni umenye maheni mau no mo gutwara kuria wathani ogoro ni uhoro wa CDF as a patron stakeholders twina ukoria matora-ini aria magirirwo gukorwo makiruta wira uria wagirire no ti uhoro wa reward arataku bari cianyu kana andu aitora riaku tu ingira bunge riu rutana andu othe njuke hau hangi ha uhoro wa bunge ni turona andu aria moroire tikiti wa Jubilee ni marageria muno kwihocia uhoro wa na andu independent makariganirwo mundu wa independent ona ti wethu thu iria nene twinayo ni anasa mundu uria rutire Wanjiku wira na ndiramera kaingi muno wandagirirwo kumaka to ne rutite ki koguo ni amenye kura cina Wanjiku pero ni ndirathitangitwo kuria gwitu na ndirahurwo faini ya 200,000 ndio kana uyu guo ni undu wa gucariria Uhuru wa Kenyatta kura na nie kura yakwa na andu akwa ni ya Uhuru wa Kenyatta dige kuhuthira mbica ya Uhuru wa Kenyatta no ndirera ucio rathitangite kura itire mbica-ini kura cie mihuko ya Wanjiku arutire andu wira athie kwi Wanjiku wa mahoe kura no ni ndiramuheire ndiamwira uguo ri tutirenda utongoria wa Kiamba ukinya hau ukinyite turenda ukinyuki hangi mbere andu othe aria me Kiamba ni Uhuru wa Kenyatta na angikorwo ni Uhuru wa Kenyatta ni arenda kura yakwa ri ngugirio niki ndimucaririe kura kana tiguo gwenda wiki atiriri tondu no uraria Bwana Jama na mathaa maitu ndona ni manjia gututengeria gwenda wiki atiriri urore kamera ino namba 5 ino i haha oho area namba 3 uhoe kura na tafadhali uhuthire sekunde 30 tondu twaingatwo studio riu niguo gwika wa mbere ni gwenda njire andu a Kiamba ni ngatho tondu ni muthiite na mbere na kuhe hinya na wakeri ndimwire tuthie na mbere na kuhoera thayu itura-ini ritu kuhoera wendo na kuherana na muno makiria ngirikiriria tutige kwirira Uhuru wa Kenyatta tukura tugatigirira ni twamuikiria kureyo kwiragwo kwirirwo ti kunengerwo koguo andu a Kiamba mweri 8 wenana tukaumira tene na muno beu njithi tumire tene muno makiria gwikinya thaa 2 ni turikitie guikia kura thaa 3 niguo amaitu na ababa itu magiuka makoro ithuĩ beu njithi ni turikitie horo wa guikia kura na turio hau ni ndamuhoya kura cianyu o mundu yake na ya andu aku na arata aku na andu aitura sekunde cia 30 ni ndirenda njuke turute wira hamwe na ni njui ni tukugarurira utungata wa Kiamba. Asante Bwana Gure, kamera yaku nino namba 5 ino ihaha. Nie wa mbere ni ngwira andu a Naivasha mamenye ihinda ni riri ya kugarurira na ndimere nie ndiroka na maundu meru maundu riu turaugire ni digital koguo ni kuga ati turoka na alternative maundu alternative taru ko ni energy oko ni horo wa mabarabara ko empower youth ko take advantage ya resources iria twina cio Naivasha niyo town imwe kana constituency imwe ria ndogu muno na natural resources na indo ta tourism koguo ni ngauga mahe giti giki kia Naivasha tondu nie ndina no jurio kiuria ati tondu ni gwenda miaka ingi 5 na athie na hau mbere koguo andu a Naivasha ndimere ati nie ngumarutira wira mahe kura na metikire kuiga thayu
Naivasha nĩ yũĩkaine na maũndũ maingĩ mũno koguo nĩ ndĩrama promise ngamera atĩ tumĩre ithuothe mweri 8 tũikie kura na tuige thayũ. Na njoke ndĩmere commitment yakwa kũrĩ andũ a Naivasha nĩ moĩ ũrĩa ngoretwo nao ũhoro-inĩ wa gĩthomo, ũhoro-inĩ wa kuma support ũhoro wa security, ũhoro wa development, na ũguo tũkoretwo tũgĩthiĩ nao na nĩ njũĩ nĩ makaumĩra na nĩ makanjikĩria kura. Asante. Senator, kamera yaku nĩ ĩno, hoya kura. Nĩ wega mũno. Niĩ nĩngĩenda kwamba gũcokeria andũ othe matũthikĩrĩria ngatho arĩa mahũra thimũ na maũndũ mau maria mari horo wa manyũmba wa Mbui wa Njoki nĩ anjũria kĩũria na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũiga nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra mwega thĩinĩ wa kaunti. Njuge ũũ atĩ niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrũgama na Wanjikũ na mũndũ wothe wa Mũrang'a ũrĩa ngoretwo ndũgamĩte nake mĩaka 2 na nuthu, ngoretwo ndĩ senator wao, na ndigũtigithĩria kwarĩrĩria maũndũ marĩa ngoretwo ngĩaria namo, ũhoro wamo, ũhoro wa ungumania, ũhoro wa ũthii wa na mbere na ũhoro wa kũrũgama na andũ othe a kaunti itũ ya Mũrang'a. Message ĩrĩa ngenda kũmatũmĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ ngatho ciakwa nĩ kũrĩa marũgamĩte naniĩ na support ĩrĩa mahete ngĩruta wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta wa Mũrang'a. Ngĩũria ciũria imwe nditũ mũno cia kaunti itũ ngĩenda ũthii wa na mbere, na nĩngwenda kũmahoya metĩkĩre o arĩa hothe marĩ makoimĩra mweri 8 wa kanana. Nĩngwenda tũhe president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta kura citũ ciothe tũrĩa twamwĩrĩire, na senator wa Mũrang'a tũthure Kembi wa Gĩtũra nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere gwaka mũthingi mũrũmu wa kaunti itũ ya Mũrang'a. Na ngĩrĩkia ngwenda kũririkania andũ a Mũrang'a atĩ president witũ nĩ aroka Mũrang'a mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 nĩ gũkorwo arĩ General Kago Stadium kũrĩa Kangema agerete kũrĩa Kĩrĩa-inĩ akiuma mwena wa Nyĩrĩ, na ndĩmũrie arĩa othe mwĩ hakuhĩ mwĩtĩkĩre kumĩra nĩgetha tweterere president witũ na nĩgetha tũmwĩre maũndũ marĩa twĩna mũthĩinĩ wa kaunti itũ na tũmwĩre wendi witũ nĩ ũrĩkũ tũrorete ithurano cia mweri 8 wa kanana, na tũkĩmwĩrĩre atĩ o ũrĩa twamwĩrire nĩ tũkũmũhe kura citũ. Mũtikariganĩrwo nĩ mweri 8 wa kanana nĩngwenda ngĩruta wĩra mwega mũno wa kũrũgama na inyuĩ thĩinĩ wa kaunti, na inyuĩ ngwenda kũmũria mwĩtĩkĩre kũrũgama na niĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngatho na Ngai amũrathime na tũrathime ithuothe. Asanteni sana atongoria nĩ ũndũ wanyu gũka gũikarania na ithuĩ mathaa macio twarĩkia gũikarania. Thank you very much. Njuge ndĩmwendere ũhotani thĩinĩ wa iturwa iria mũragĩthiĩ mũndũ kũrũĩrĩra, no makĩria ya ũguo njuge tũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ, tondũ tũtarĩ na thayũ thĩinĩ wa bũrũri gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, na tũthiĩ na mbere na kwĩra andũ magakiumĩra. Rĩu twatigia thikũ 13 tũthiĩ na mbere na kũhunjĩria andũ makaumĩra mũthenya ũcio nĩgetha andũ mathiĩ magaikia kura, mũndũ athiĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ haki yaku gũthiĩ gũikia kura ũthure mũtongoria ũrĩa ũrenda. Na niĩ njuge twĩta njamba njĩthĩ o ta ũrĩa njugaga oro mũthenya tũtigetĩkĩre ona hanini gũkorwo tũkĩhũthĩrwo ũru. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakũra. Koguo rĩ twĩtĩkĩre gũkorwo tũgĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndũgetĩkĩre gũthiĩ gũcogera mũndũ, waikia kura yaku ũgainũka mũciĩ ũthiĩ ũkaruta mawĩra mangĩ weterere maumĩrĩra makorwo makĩanĩrĩrwo. Hau nĩho tũgũtirihĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ya cararũkũ, ndũgathiĩ kũraya nĩ tondũ wa Ngeci nĩ megũkorwo magĩcoka na mwarimũ tũthomithio rũthiomi.